Hello mwathani agocwo murata ona murumiriri wa Azi Praise. Azi Praise ni turakunyita ugeni na gitio kinene thiini wa kesha nene ya kugoca ona guthathaia mwathani niyo jaini ciake tumugoce worship night. Kesha ino igekika muthenya wa Juma niguo Friday tariki 18 mweri wa kanana niguo August mwaka uyu turi kuma thaa 3:30 cia hwaini o nginyagia rucini kanitha-ini wa Utukufu Sanctuary Kahawa West. Aria magakorwo magitungata ni Azi Praise team hamwe na aini ange aingi na kioria agakorwo akihunjia ni muhunjia Pastor Kelvin wa Keno Live Church. The undefeated one, he is our God. Katika ahunjia ange aingi Kaburi 1:16 verse 19 ikaugo kou jaini cia nyumba ya Jehova o thiini wa kuwe Jerusalemu goca Ngai akurathime o nginya tugacemania muthenya ucio tuthathaie na turikire thiini wa guthathaia kwa Jehova. Shalom. Together, Jerusalem.